Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Mũthingi TV, rĩu nĩ twacokereria na ikereka rĩa gũkorwo tũgĩtiriha na makĩria kiumia gĩkĩ kana kiumia gĩkĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ ũũ wega, na rĩu hatakĩrĩ nganja thutha wa gũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na uge wa andũ arĩa tũngĩta nĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ Akristiano ona bũrũri na njĩra nene, na koguo hatarĩ kĩrĩ nganja irĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũraririe kĩndũ gĩgwĩtwo bata wa kũrũmia wĩtĩkio wĩ ta mũkristiano. Nĩ tũragia ũhoro wa wĩtĩkio, nĩ tũkwenda kũmenya wĩtĩkio nĩ kĩ, na rĩu ningĩ no menya wĩragwo wĩtĩkie na kĩrĩa ũretĩkia ndũrona, no bata wa gũikara ũrũmĩtie hau nĩ kĩ na kĩrĩa ũretĩkia ona ndũrona. Maũcio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo we ũngĩkorwo na kĩũria kũrĩ mwena wa YouTube, tũtũmĩre na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, kuona atĩ nĩguo tũrakinya kana nĩkuo tũrakinya. Ndikwaria mũno, mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ studio, ndũkĩreke atũgeithie, na rĩu ningĩ tũkĩmenye maũndũ mahana atĩa, ona kana kũrĩa kiumĩte gũkĩrĩ na mbura kana maũndũ makĩhana atĩa. Karibu sana Bishop. Hey, thank you so much. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Geithĩka mũno rũcinĩ rũrũ. Andũ ona kwĩna ũru, mũndũ amba kuga gũtirĩ na ũru. No no tũrakĩmenya kũrĩ andũ makuĩtwo nĩ maĩ aingĩ na andũ amwe magakua. Nĩguo. Koguo andũ acio matingiuga kwĩna nĩ kwega mũno tondũ nĩ mararĩra. But on the other side, yes, mbura nayo nĩ tũramĩenda. Nĩguo. Tondũ nĩ tũrarĩrire mũno kĩangaci kĩrarĩ ho. Rĩu ningĩ twakĩheo mbura. Yes. Rĩu thĩna nĩ atĩ mũndũ anga ndakĩiganagĩra. Mũndũ gũtirĩ mũndũ ũiganagĩra. No mwaka o mwaka. Yoka rĩu ningĩ nene. Rĩu yoka ningĩ nene. Nĩ thĩna. Rĩngĩ nĩ Kwara thĩna. riũa rĩu ningĩ no thĩna. No thĩna. Koguo rĩu tũgagĩkorwo tũikarĩte hau ũguo gatagatĩ-inĩ ũguo, no tũgakĩhoka atĩ Ngai nĩ egũkorwo agĩtũteithĩrĩria na njĩra ĩithiranĩte. Kamũtĩ gaka- Otherwise nĩ ngũkĩgeithia mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo. Na ngagĩkenera nĩ mwathani tondũ tigakwarahũrire ndũngĩrathikĩrĩria. Koguo gĩkeno gitũ nĩ atĩ mwathani nĩ mwega na nĩ atwarahũrire. Amen. Na rĩu ningĩ nĩ agĩtũhete ministry, ũrĩa mũndũ areka nĩ ministry ahetwo nĩ Ngai. Nĩguo. Ona gũtũrwo gwĩtwĩrorera rĩ, is a ministry. Good. Ĩni. Na koguo ndakoe ũndũ ũcio tarĩ itherũ ũguo. Ndakoe ũndũ ũcio tarĩ itherũ. Tondũ nĩ twamenyerire gũkĩra na gũkoma na gũkĩra, tũgathiĩ tũkona tarĩ o kawaida. Until toguo tũraiga andũ acio nyũmba iragũthirwo. Yes. Rĩu makona mũthenya ũcio nĩ wagĩa tiganu mũno na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Otherwise Ngai akĩrĩ mwega. Yes. Na ũrĩa matakĩnjũĩ nĩ David Gĩthii. Na ndarĩ moderator wa kanitha wa PCA one time. Yes. No rĩu nĩ ngĩkoragwo na kanitha wĩtagwo El Gibo. Nĩguo. Tũkoragwo harĩa Kĩmbo. Nĩguo. Na Kĩmbo nĩ harĩa Rũirũ. Rũirũ. Yes. Ĩĩ, Rũirũ, Rũirũ harĩa Kĩmbo, Rũirũ na hau ha GSU na hau kabere hani. 2.2 kilometers kuma highway ya Nairobi Thika. Ũgĩthiĩ na bara ĩtagwo Kiganjo Road. Yes. Rĩu kũu nĩho tũgĩkoragwo. Hau nĩho tũkoragwo. Ĩĩ. Haya, karibu sana Ĩĩ, Bishop. Na ĩĩ. mũthenya Ta rĩu nĩ ũranjĩtire. Na Na ndĩragĩa na wĩtĩkio. ndĩrakora nĩ ndĩroka. Ĩĩ. Koguo nĩ ũragĩire na wĩtĩkio. Atĩ nĩ ũgũka. Na ũracoka ũrahũrĩra rĩngĩ nĩgetha wĩtĩkio waku wĩkĩre kĩ? Ũira. Wĩkĩre ũira ndĩ tondũ ndakĩhota gũthiĩ ngĩe na kaũndũ kangĩ na ndigarwo nĩ gwĩka atĩa. Rĩu koguo rĩ, ũgakĩona wĩtĩkio. Yes. Koguo ũguo ũretĩkirie atĩ nĩ ndĩroka na nĩ ũgwĩtĩkĩtie nĩ ndĩroka rĩ. Yes. Rĩu ũcio nĩguo wĩtĩkio. Gwĩtĩkia hatarĩ na nganja. Yes. Tondũ nduma na nganja. Yes. Ĩni. Na kĩrĩa ũretĩkia ndũrona. Na kĩrĩa ũretĩkia ndũrona. Yes. Ĩĩ, kĩrĩa ũretĩkia ndũrona. Kĩrĩa ũretĩkia rĩ, ndũretĩkia tondũ wa kuona. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ tũtithiaga na kuona sight. Tũthiaga by faith. Yes. Rĩu faith rĩ, nĩyo wĩtĩkio. Good. Ĩni. Rĩu tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wĩtĩkio ũcio rĩ, bata wa kana bata wa kũrũmia wĩtĩkio wĩ ta mũkristiano. Mahinda maingĩ mũndũ ũgwĩtwo mũkristiano nĩ ekoraga handũ ha kuga atĩ, nĩ njĩtĩkĩtie kana nĩ aretĩkia Ngai amwĩkĩre ũndũ. Ndĩretĩkia Ngai anjĩkĩre ũndũ. No rĩngĩ andũ aingĩ nĩ monaga tondũ ũcio waikara, na rĩu mũndũ akaga kĩndũ gĩgwĩtwo wĩtĩkio, ona kana agakua ngoro. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bata wa kũrũmia kĩndũ gĩkĩ tũgwĩta wĩtĩkio. Ũngiuga atĩa Bishop? Mbere kĩrĩa gĩtũmaga andũ ma wĩtĩkio ũrege kũrũma rĩ, angĩ nĩ he rwĩmbo tũinaga atĩ kwĩna mĩtano mĩingĩ. Ya andũ na ya caitani. Ya andũ na ya caitani. Rĩu no na ti mĩtano ĩrĩ. Mĩingĩ. Nĩ mĩtano mĩingĩ. Yes. Koguo gatagatĩ-inĩ ka Mĩtano nĩ kĩ, Bishop? Mĩtano. Yes. Mĩtano nĩ maũndũ, nĩ maũndũ marenda marenda ũmarore, pay attention. Ĩkũrĩmwo. Yes. Ũyũ nĩ ũrenda, ũyũ nĩ ũrenda. No ta mĩka, no ta ũrĩa tũikaraga. Ta rĩu ta rĩu cukuru nĩ kũhingũrwo kwĩna mĩtano, attention nĩ ĩthiĩ cukuru, uniform. Yes. Na rĩu ningĩ nĩ kũre mbura nĩ ĩroire nĩ kũrarĩmwo. Rĩu ningĩ kwĩna attention ningĩ ũrenda ũrĩme. Rĩu ningĩ kwĩna kũrĩa kũngĩ. Yes. Nĩ mũre rĩngĩ kwĩna ũhiki. Rĩu rĩ na maũndũ maya rĩngĩ mothe maroka Saturday. Good. Ũrendwo ũgekĩre uniform, ũgacaria uniform Saturday na shopping. Yes. Yes. Rĩu ningĩ Saturday nĩguo wĩna time ya kũrĩmithia. Na Saturday no kwĩna ũhiki wa mũndũ ũtangĩenda gũtĩra. Tondũ ona gũteithia nĩ harĩ ũngĩ wĩna ũthoni. Yes. Rĩu yothe nĩ mĩta. Mĩtano. Rĩu nĩ mĩtano, rĩu mĩtano ũguo. Rĩu rĩu nĩho harenda atĩrĩrĩ. To maũndũ maya mothe nĩ mega tondũ ũyũ ũthoni arandeithia rĩ. No kũrĩma nĩ kũrendwo kũrĩmwo rĩ, kana kũhandwo rĩ, na kũrendwo maũndũ marĩa mangĩ rĩ. Ng'ombe nayo harĩa nĩ ĩrwarire na nĩ ĩrenda attention tondũ rĩu nayo nĩ ndwaru rĩ. Rĩu haha kĩrĩa gĩkaga rĩ, nĩ harĩa tugaga na gĩthũngũ ũrore priority. Good. Tondũ maũndũ maya mothe ndwĩmahota. Rĩu no mũhaka ũrore atĩrĩrĩ, ngwambĩrĩra na ũrĩkũ. Yes. Na nĩ ũrĩkũ ingĩtiga. Na nĩ ũrĩkũ ingĩtiga, na nĩ ũrĩkũ ingĩka ũke, nĩ ũrĩkũ ũtangĩka atĩa, ũtangĩthũka. Rĩu nĩ ũrona kĩndũ ta ng'ombe ndũngĩikara ũmĩcũthĩrĩirie. Nĩguo, no ĩkwania. Ĩhĩ, ĩkĩrĩ ndwaru. Na rĩu ona yakwambia gũthiĩ hau rĩ, nĩgwĩka atĩa? Rĩu ona kaba ũkĩambia ũtigane na ũyũ wa ũhiki ũgũtwaraga ĩ. Tondũ no ũmwĩre na igue ĩ, na ũrĩa arĩkiuga akiuga ĩ. Ningĩ no ũmũtũmĩre kanyamũ na ka M-Pesa ĩ, ũmwĩre ndioneka ĩ. No ũkonera rĩu. Rĩu wĩtĩkio. Wĩtĩkio harĩa rĩu ngwendaga kuga wagagagĩra. Nĩ rĩrĩa maũndũ macio meka ma mĩtano mĩingĩ ya caitani, you know, to caitani na kena maũndũ athondete. Arakũrehera haha wagĩrĩire kũgũra agakũrehera haha. Ũrona? Yes. Rĩu ningĩ rĩ gũkĩrĩ namo maũndũ marĩa nake Ngai, nake Ngai arenda wĩ, arenda wĩke. Yes. Rĩu kĩrĩa gĩkĩendaga rĩ, nĩ kũrũmia kiugo gĩ thĩinĩ wa Mathayo. Mathayo 6 kamũhari 33. Koiga amba ũcarie maũndũ mothamaki wa Ngai. Yes. Seek ye first. Seek ye first. The kingdom of God. The kingdom of God. Maũndũ maya mangĩ rĩ, nĩ mekũka. Nĩ ekũmathondeka. Yes. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, kũngĩrora ũrĩa rĩu gũrathiĩ rĩ, andũ mambagĩrĩria gũcaria maũndũ macio mangĩ. Magacoka makarigĩrĩria. Gwetha ũthamaki. Ũthamaki nĩguo. Yes. Rĩu rĩ, ũthamaki Ngai arauga rĩ, ĩka gũcaria ũthamaki priority. Number 1. Yes. Na ti negotiable. Hatirĩ kũ negotiate atĩ uge twambĩrĩrie atĩ tuge kĩ. Hau nĩ ũcaria ũcio. Yes. No rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ mĩtano nĩ mĩingĩ rĩ. Waithiĩ gũikia mũhuko mũhuko ũgakora gũtirĩ kĩndũ wega kĩrĩa ũkwendaga rĩ. Ũgĩthikĩrĩria gathiĩ ũrarĩ nako nĩ ũrerwo ũrĩhe rĩ. Ũgĩthikĩrĩria karũni ningĩ ũkora nĩ ũrerwo mbangi. Ũgĩthikĩrĩria kaũndũ karĩa kangĩ rĩ. Rĩu ũkona mũndũ nĩ eka atĩa? Ta rĩu kwĩ mũndũ ũhoyaga mũno agatũra agũraga iria. Nake na Ngai ũngĩkahe ng'ombe, Yes. nĩ ngakena ndige kũgũra iria. Yes. Na ningĩ rĩngĩ onage kĩndũ. Rĩu rĩ, na akahoya na agaturia maru. Akĩhoya. Nake Ngai akamũigua akamũhe kĩgombe kwanja kĩna iria wega mũno. Kĩgombe kĩrauta lita 30 na 25 na kĩo. Yes. Rĩu aheo rĩ, Sunday ũkĩra rĩ, agakĩamba agakama. Ndagũkĩraga tene akamba agakama, akaruga cai agakĩnyua. Rĩu rĩ ng'ombe ĩno rĩ ndiĩmĩtiga ũguo, mba no mũhaka nyambe nyone maĩ nĩ ndamĩkĩrĩra. Na no wamĩtuĩra. No mũhaka nyone mahuti nĩ ndamĩthondekera. No mũhaka njĩke ũrĩa ũngĩ. Hau akoiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ nĩ mathaa nĩ Ngai nĩona. Ngai nake nĩona. Nĩona nĩ ng'ombe ĩno eka igũrũ. Nĩona nĩona nĩ ng'ombe ĩno araheire ĩra yatũma. Rĩu kũrĩa gũkaragwo atĩrĩrĩ, ĩ nyina wa Wairu mũkathiĩ gĩtĩ gĩake, ndũĩ andũ nĩmamenya gũikara handũ hamwe. Wathiĩ kanitha-inĩ harorwo gĩtĩ haikaraga rĩ, hatironeka, ĩ kaĩ athire kũ? No kona mũndũ imagagĩra gwake, mũndũ wĩna concern. Ndoka ĩ tũ Sunday githĩ tũtikuonete ĩ. Twarigwo nĩkĩ hihi, kana nĩ ũndũ tũngĩhoera. Kana nĩ atĩa? Andũ nĩmarenda kũringana mahoya. Niĩ ũndũ wa nyona mwarĩ wa ithe witũ. Ndirĩ na thĩna. Niĩ ndirĩ na thĩna. In fact, ona nĩ irathimo irangia. Mwathani ndathimĩte rĩu no Rĩu niĩ mwathani kĩrĩa ndaheirwo ng'ombe ĩno, na ng'ombe ĩno mwana witũ nĩhoire ihinda inene mũno. Na rĩrĩa ĩrokire, na ng'ombe ĩno ĩna iria mũno. Rĩu rĩ, mũngĩnjaga rĩ, mũkamenyaga nĩ ng'ombe, nĩ ũtungata ũngĩ. Na tũnayo rĩ ona muoyo rĩ. Nakĩo nĩ ũtungata. Rĩu nĩwona rĩu wĩtĩkio wa mũndũ ũyũ, ũrĩa aretĩkĩtie Ngai, na tene arakĩraga rũcinĩ agethamba, ageka maũndũ mega, na agatiga thambiro na maũndũ mothe. Ona nĩ wakwaya toguo ũroiga nĩ athire na report na meka rehearsal. No from there rĩ, maũndũ nĩ meka atĩa? Nĩ manyitana. Rĩu mĩtano, mĩrĩ ũraigua mĩtano. Nĩyo tondũ hena mwĩtano wa ng'ombe, hena mwĩtano wa kĩrĩa kĩngĩ. No rĩu ningĩ thaa inyanya rĩ, nĩyo nĩona kathaa ga gũthiĩ handũ hangĩ mathiaga gacako. He gacako macemanagia atumia. Na nĩ ga Sunday Sunday thaa kenda. Nĩ ũrĩmuona ho thaa kenda na kũndũ nĩ kũbainanagwo rĩ. Ndangĩenda gũcererwo. Ndangĩenda gũcererwo tondũ nĩ ekũbainwo. Matano. Matano. Rĩu agakĩona kũmwe na hau, agacoka ningĩ agateng'era ningĩ mũciĩ. Rĩu rĩ, rĩu wĩtĩkio rĩ, wĩtĩkio wĩ base yaguo rĩ, nĩyo tũcarie ũthamaki wa Ngai. Wa Ngai kwanza. Na nĩ ngũkũhe example yakwa na ndikĩ kana tũrĩ o tũrĩ o agenda-inĩ ĩyo. Ngũkũhe example yakwa. Tondũ niĩ example yakwa rĩ, ndarĩ headmaster. Ndarathiĩ ũtungata-inĩ. Ndarĩ headmaster. Ndarĩ mwarimũ. Kũrĩa Njoro cukuru ĩtagwo Biston. Na ndarĩ headmaster wa primary. Na cukuru ĩyo nĩ yekaga wega mũno tondũ ngĩthiĩ mĩaka 10 gũtiarĩ kana kahĩtũkĩte. Gwĩtwo secondary. No ndathiĩ mwaka wa mbere twetirwo 5, kamwe gagĩtwo Starehe. Mwaka ũyũ ũngĩ rĩ 24. Na kamwe karĩ na 36 out of 36. Hĩndĩ ĩrĩa point ciekagĩrwo na 36. Hĩndĩ ĩrĩa ciekagwo, hĩndĩ ĩyo inyuĩ mwakora ici cia thutha. Rĩu ndĩraria na kũrĩa mbere. Rĩu ũngĩrora rĩ, rĩu gũgĩtuĩka atĩrĩ, mũndũ ũyũ o cukuru ĩrĩa athiĩ rĩ, nĩ improvaga mũno. No ĩno nĩ mũno. Rĩu rĩ, namba 1 rĩu gũgĩcoka rĩu ningĩ ngĩrwo ka secondary school. Ngai akĩhe favor, cukuru yarĩ hakuhĩ na mũtitũ, mũtitũ ũgĩtinio, gũgĩthondekwo kĩharo gĩake gĩa secondary. Na andũ angĩ marĩa metagwo Biston Timber Sawmill rĩ, nao makiuga nĩ megwaka kĩ. Rĩu ngĩtuĩka headmaster wa primary na secondary. Na tondũ cukuru nĩ ĩthire mũno rĩ, ũgũkĩrwo rĩu rĩ, Gĩthii nĩ arapromotwo from P1 to S1. Na Gĩthii tondũ warutani ũyũ wake rĩ, nĩ tũkũmũtua AU after a while. Nĩgetha onie tondũ cukuru ĩno ĩragĩũkaga 20 na 10 na kũrĩa mũthia out of 258 schools. Na rĩu ĩroka namba 2 rĩ. Nĩekwenda onia yake. Nĩekwenda atue AU nĩgetha kĩ? Arimũ. Rĩu gatagatĩ-inĩ gaka ndĩrekwo ũguo rĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndanyita marũa ma kwĩrwo ĩ prepare ũke ũrorwo for formality rĩ, nĩgetha ũpromotwo rĩ, niĩ na niĩ ndaigua mwĩto woka. Tondũ mwĩto wakwa ti kĩndũ gĩatũraga atĩ gĩũkaga slowly, ũrĩa maya ndaigua. Niĩ it just came, na ngĩona nĩ ndaka maithikiri, na ndathiĩ parish harĩa Njoro kwa mũtungatĩri. Ndũĩ nĩ kamaithikiri. Na ndamwĩra nĩ ndaigua ndĩna mwĩto. Mũndũ warĩ na mũithikiri hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ warĩ. Headmaster. Headmaster rĩu ena maithikiri ndakĩrĩ mũndũ mũnene mũno tondũ arimũ aingĩ maragĩũka magũrũ na matoro na kĩ na ho na rũkũngũ. No gũthinĩkĩra kũgũrũ kũmũthogithia. Na kũgũrũ nĩ ũndũ akĩrĩa ĩni. Rĩu rĩ, nĩ wakĩona rĩu, rĩu ndagĩthiĩ ndamwĩra, nĩ adiscouraged mũno akĩnjĩra wĩra ũyũ ũraruta nĩ mũnene, you are training children, magatuĩka kĩ, magatuĩka kĩ. No ngĩmwĩra no ndĩrenda gwĩka atĩa? No ndĩrakĩenda kũingĩra ũtungata-inĩ. No nĩ kuonekanire, na nĩho ngwendaga gũka, nĩ kuonanire ta ndarũga kĩongo. Na andũ acio ndũngĩma-blame. Tondũ mũtungatĩri ũrĩa ũkaga hau wĩra ũyũ ndĩrathiĩ rĩ, okaga na kamaithikiri gakũrũ mũno. Na kara ĩiyũire kĩ? Mũhũra wa kĩ? Wa rũkũngũ na thithino. Ona na haha ũguo nĩ hatuĩka ngũ. Kara. Na rĩu wĩra ũrĩa ndĩrathiĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũcio. Rĩu rĩ, andũ makiuga nĩ ndarũga kĩongo. No ngũkĩendaga kuuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndaiguire ũguo nĩguo Ngai arenda. Na nĩ ndagĩthire St Paul's na ngĩgĩthomera ũtungati. St Paul's University. Rĩu from there rĩ, you see it did not take long. Andũ mambĩrĩrie kuuga atĩrĩrĩ, ĩkaĩ gwathire atĩa mũndũ tuugĩte nĩ agũrũka. Aiya, atĩ nĩ arathiĩ Amerika ahaice ndege. O mũkiuga nĩ wagũrũkĩte. Rĩu nĩwona, tondũ rĩu rĩ, Mwĩto ndiagire na ũhoro wa gũ struggle tondũ rĩu haha hena struggle, no ũgĩe na struggle. Handũ haha rĩ, ndĩraheo mbeca nyingĩ, headmaster primary, secondary. Nĩ ndĩrapromotwo no mbeca irongerereka. Nĩ ndĩrapromotwo nduĩke EO no mbeca irongerereka na mamlaka. Na njĩra ĩyo rĩ, no thiĩ nduĩke district education officer. No nĩwona? No rĩu rĩ, njĩra ĩno nĩ ndatigana nayo. Ndoka kũndũ rĩu wathiĩ ta wathiĩ tĩri-inĩ tũ gũtirĩ mbeca ndĩrona, tũbeca tũnini mũkwanja ndathiĩ Senepo gũthoma, gũtirĩ kĩndũ ũrona mĩaka 3. Nĩwona? Rĩu rĩ, rĩu nĩo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrwo ũguo rĩ, Ngai nĩ acokire akĩnyambararia. Na ũndũ ũcio nĩ nyonaga wĩ wa bata mũno kuga seek first the kingdom, other things, Nĩ igũcoka. other things, Ngai nĩ egũkũhe maũndũ maya mangĩ. Good. Rĩu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrwo ũguo rĩ, Ngai nĩ aheire maũndũ maingĩ tondũ ona thĩ ĩno ti handũ, ti kũndũ kũingĩ itathiĩte. Aca. Thĩ ĩno ya bũrũri wa Thĩ ĩno ya Kenya. bũrũri nĩ thiĩte. Bũrũri wa Kenya kana nja ya bũrũri? India na kũu na South Korea na wapi na America na Germany na Scotland na kũrĩa kũngĩ. Guothe nĩ ũthiĩte. Na Africa nĩ ngĩthiĩte anga na kũu. Ĩkorwo nĩ But warũgamire you see, gũtuĩka mwarimũ. korwo ndaikarire hau rĩ, ĩ ndege wa mbere Ngai nĩ angĩandakarĩire tondũ Ngai angĩgwĩta ũrege nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nĩ marwarire, angĩ magĩka maũndũ tũwetirwo nĩ Ngai ũkĩrega gũthiĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ Ngai ndathiĩ, no Ngai nĩwe wĩ mbere yakwa. Waga wĩtĩkio, wona wĩtĩkio wa kũrora ndathiĩ ng'ombe ici gũtigwo nao. Eh? Ndeko ĩgithĩ thutha githĩ ndingĩakomba rũni njĩke 1 2 3. Eh? Rĩu rĩ, ũkathiĩ na mandũ ũkarega gwĩtĩkia ũrĩa Ngai areka. Ngai arenda. Na ũguo ndĩrakwĩra nĩguo andũ aingĩ andũ aingĩ marwarĩte na maũndũ manakora andũ ona rĩngĩ famĩlĩ ikagĩa na mathĩna nĩ tondũ he mũndũ wetirwo no ndetĩkĩrire mwĩto wa Ngai. Nĩ aregire mwĩto wa kĩ? Wa Ngai. Nĩ ũndũ wa mwĩto wa Ngai. Rĩu nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa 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 kũrũgama wĩtĩkio-inĩ rĩ, Ngai agĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Githĩ ndũrakĩmenya ndĩrarĩ mũndarĩta wa PCA na ĩtagwo President Church of East Africa. Koguo East Africa yothe nĩ Nĩ ũrũgamĩrĩire. na maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte atĩ mekĩkĩte. Rĩu koguo rĩ, haha he ciugo thĩinĩ wa Colossians chapter 2, chapter 4 verse 2 rĩ. Colossians chapter 4 verse 2 ĩrauga atĩrĩ, continue steadfastly in prayer. Koguo nĩgetha tũ sustain wĩtĩkio witũ rĩ, no mũhaka tũtuĩke andũ a mahoya. Tondũ ĩyo nĩ pillar. Ndũngĩkorwo wĩna wĩtĩkio ona ta rĩu ũguo rĩ, tũngĩkorwo twĩ ata nawe rĩ, tũtingĩhũraga mĩaka 3 tũtarĩ twaria atĩ na tũraiga tũrĩ na wĩtĩkio. Nona tũikarage ta rĩu for example, fiancé waku. Ndikuga ndirauga wĩ nake nĩ example. Ũrarĩ we? Ũrarĩ wega. Rĩu wona mwathiĩ ũũ nĩ mũgũtwarana. Rĩu naho rĩiga atĩrĩrĩ, continue steadfastly. Koguo ti ũndũ ũrendwo wĩke ũguo, being watchful with thanksgiving. Ũgĩcokagia ngatho. Ũgĩcokagia ngatho. Correct. Koguo rĩ, no mũhaka twarie na Ngai na tũmũcokagĩrie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aratwĩka, nĩ anjũkĩria, nĩ eka atĩa. You know, even the opportunity to come thĩinĩ wa haha tũraria rĩ, ndikũhatĩke atĩ nĩ ũndũ ũhapenete oro ũguo. Ngai ena gĩtũmi gĩa kĩ? Nĩ ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Na akoiga thanksgiving. Na rĩu wĩtĩkio ona harĩa ũthiaga ũgatuba nĩ tondũ andũ maticokagĩria Ngai ngatho. Maticokagĩria Ngai ngatho. Na wanona nyumĩte gũkũ ngathiĩ rĩrĩa ũkĩnjĩtĩte ngacoka ngakwandĩkĩra ka message, thank you for Inviting. for inviting me. Yes. Kana ngakũhũrĩra